tukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Amen, amen. Keito hoy. Jesu kigogona githeru. Ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu ndagika-ini no na ithaa riri. Na watwihokera guo nigetha tukwambararie na tuguteithie na tugukumie. Na nigetha Ngai kigogona kiama ritwa riaku riture ho na rikorwo ho. Twi thiini wa tungata-ini wa mahoya ma hwaini, twi thiini wa kigogona gia Theophilus TV. Ngai kigogona kiama hario twihokeire tukorwo tukigomana na athuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Tugomanite ho tugikwambararia ni tondu nituonete wi Ngai witu. Tugomanite ho tugikunenehia ni tondu nituonete ukihonia ngoro citu ona miri itu. Ngai kigogona kia matu-ini na tugagutia na tugakwenyiheria muno na tukoiga ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Ni thengio Ngai wa iguru ni tondu wa gututhura na gutwamura. Ni thengio ni tondu wa gutwihokera mahinda-ini maya maithiriro gukorwo twi moko-ini maku na gukorwo twi njira-ini ciaku tugikwambararia muno na tugigutia. Ni twakugoca muno we Ngai witu. Twahoya gutherio meciria maitu niwe ona twahoya gutherio nginya ngoro ici citu niwe. Twahoya gutherio mirino itu niwe ona nime citu twahoya gutherio niwe. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu na niwe thayu witu. Watutheria na watwamuna ni tugukena nigetha tukinyanirie ithini gukorwo twi utungata-ini uyu. Turekere mawihia na mawaganu maitu muthamaki wa thamaki. Nikuna tunite mawatho maku 10 mwathani ona tugagukararia. Ona tukoima njira-ini cia Ngai. No ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ni twahoya kuiguirirwo tha niwe. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa wihokeku waku ndaterera kuona hinya na onene waku kugerera roho-ini waku mutheru kundetia presence yaku mwathani Ngai kigogona githeru. Hinya waku reke wonekane thiini wa studio no reke ngie na fifa na ngie na gwitikirika utungata-ini uyu na nigetha ritwa riaku ritiiwo thiino yothe muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tuonete ukihonania tukona ukiohora andu aku aria maturite mohetwo ni daimono. Tukona ugitheria andu aku aria maneka nginya maundu me magigi. Ritwa riaku rirotugira. Ni twenyihia muno mwathani na nindakwambararia muno. Ndakwinyihiria muno na ndagwita Ngai wakwa hwaini wa muthenya wa umuthi ni tondu wa mawiko maku mwathani. Riu tukiambiriria kiumia giki mwathani twaguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui. Itikira Ngai kigogona kiama gukorwo ri hamwe na ithui no twarane hamwe na ithui. Itikira guturuta riwe mwathani Ngai kigogona kia matu-ini. Itikira tu gukorwo wi Ngai witu na witikire gutwarana hamwe na ithui na ndukae gututiga na ndukae guturekia moko maitu. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni rihotanaga. Ritwa riaku ni rihonanagia na ritwa riaku ni rihoranaga. Na nikio twiririria muno ukorwo wi Ngai witu. Maundu maria tukubanga na athuria na tukwaria na athuria na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi muthamaki wa thamaki. Mari bururi-ini uyu witu wa Kenya Ngai kigogona kiama na mari mabũrũri-inĩ matiganĩte mabũrũri ma nanja muthamaki reke makinyanire na magacire. Naguo uria tugukwarĩria tuthikĩrĩrie uria tugukwĩra Ngai kigogona kia matu-ini tuĩka wa gututhikĩrĩria. Twaringaringa mũrango gwaku tuhingũrĩre twamathia kiugo gĩaku tũmatukione wega waku reke tuigane. Na nigetha Ngai kigogona kia matu-ini tuhote gukuhunjia nigetha tuhote kwanĩrĩra na kuga wi muthamaki wa thamaki. Tuhote kwanĩrĩra na kuheana uhoro wa guka gwaku na tuhote kwanĩrĩra na twĩre andu merire mawĩhie na mawaganu mao
watuhotithia ũguo no tũgũkena Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ ngwĩciria nĩ mweri kenda, nĩ mweri kenda kana nĩ 10? Ũmũthĩ nĩ mweri kenda, mweri-inĩ wa 11, ũguo mwaka ũyũ no ũthiangĩte we ũrorete kwĩrirĩria, no Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mahoya nĩ marĩ hinya wamo, ũtungata wa mahoya ndwendetwo nĩ andũ aingĩ, no arĩa Ngai ehokera mamũhoe na mamũtungate na manaroho, hinya wa Ngai nĩ wonekanaga, na ũtorania wa Ngai nĩ wonekanaga. Na nĩ wega wĩ karibu sana, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, niĩ nĩ menyereirwo nĩ Ngai, na ngatũgĩrio nĩ Ngai, nawe nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na agagũtũgĩria, agakũhe muoyo, agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno. Na nĩ ũguo noguo Ngai anjĩkĩte, akahe thayũ, akahe gĩkeno, na ngakena mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai andirikanĩte namo. Nĩ njũĩ wikendi cianyu irarĩ njega, wikendi nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai, na rĩu ningĩ nĩ twambĩrĩria kiumia kĩngĩ, na tũtanathiĩ na mbere mũno, nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa mahoya, tondũ nĩ ndoigĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai angĩtũteithia na angĩtũkinyanĩria na angĩtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩguo tũgũkorwo tũgĩsummarize itĩna rĩa mbere rĩa mahoya marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo. Waganu mahinda marĩa waingĩhire thĩinĩ wa thĩ, kana rĩrĩa waingĩhire thĩinĩ wa Sodom na Gomora, Ngai nĩ kuuga oigire nĩ ekũnina Sodom na Gomora. Thĩ kana andũ arĩa marĩ kuo monaga no itherũ, na monaga hihi ta thĩ ĩtangĩthira, ta Sodom na Gomora gũtangĩninwo, no Ngai mwene hinya wothe nĩ akũninire, na ndoririo kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ tũkoretwo niĩ hamwe nawe, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia, mũrĩ anake, mũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, tũnyitanĩire ũrutani wĩ thĩinĩ mũno, na ũrutani wĩ na kĩeha, na ũrutani andũ ma-understandĩte wega mũno, na nĩ ngau understand mũno tondũ nĩ wa Roho Mũtheru, na ti kuuga atĩ Roho Mũtheru amũrutaga ni akandiga, mũkĩrutwo nĩho na niĩ ngoragwo ngĩrutĩrwo, na ngakorwo ngĩmenyera maũndũ ho, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte, na tũkĩrana na inyuĩ nĩ tũkũgĩa na mahoya ma thikũ 3, na nĩ njũĩ andũ nĩ marĩkĩtie, na andũ othe mena freedom. Ngwĩciria nginya na arĩa mathaa mao makoragwo me mbere kana me thutha, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka tũkĩrĩkĩrĩria ihoya rĩrĩ, tondũ tũigĩte tũkũrĩ summarize ũmũthĩ, nĩ ngwendaga tũkorwo na ngurubu 2, na ngurubu iria 2 ngwendaga tũkorwo nacio nĩ mwena wa atumia na mwena wa athuri, tondũ ndamwĩrire tũtigũtigithĩria na tũtigũtiga kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, no tũtiramba kũhoera bũrũri ũndũ ũngĩ, tũramba kũhoya kũhera mehia na mawaganu maitũ, tondũ bũrũri witũ ũirigũrĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawaganu, ũirigũrĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, ũirigũrĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtunyani ũrĩa ũgĩte kuo bũrũri-inĩ. Andũ maratunywo nginya mũthenya meroreire, andũ marahũrwo ngeta nginya na mathaa matarĩ makinyu, gũtarĩ gũkũru mũno, andũ magaitwo thakame, andũ makagerwo ngero, angĩ makoragwo magaikio njũĩ-inĩ, thĩna ũkaingĩha bũrũri-inĩ, ruo na kĩeha rũkaneneha mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na maũndũ macio mothe nĩ tũkũmanyitithania. Na wona twa summarize ihoya rĩrĩ, ũmũthĩ na no twage maũndũ maingĩ nĩgetha tũgĩe na idea ya ũrĩa tũkũbangana. Na wona twabangana twaiga mũthuri nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, kana mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 12, mũndũ ũngĩhota gũkorwo mahoya-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ tũmwana tũnini njũĩ tũhotaga kwambata kĩrĩma na tũgathiĩ na Ngai witũ ageka maũndũ manene, na Ngai witũ akahotana. Mwathani arogocwo. So ũguo nĩ njũĩ twabangana na ndamwĩra idea yakwa, nĩ njũĩ hihi ndakorwo nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ,
nĩ gũkorwo ĩ njega na nĩ tũkũgayana wĩra. Rĩu haha nĩ hakũgayana wĩra na nĩ tũgũkorwo tũrĩ thigari njega cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndĩrenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ, na ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na no wende kũhoithia gatagatĩ-inĩ ka mahoya marĩa tũrarĩ namo ma repentance, ndũkambe kũhoera mũrwaru, ndũkambe kũhoera ciana ciaku, ndũkambe kũhoya ũndũ ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ihoya rĩrĩa tũrarĩ narĩo. Nĩ ihoya rĩa repentance, na nĩgetha tũrĩhinge ũmũthĩ, na wona twarĩhinga ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia tũkĩbanga ũndũ ũcio ũngĩ, Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, o ũrĩa ũkũhũra thimũ gũtirĩ mũndũ tũgirĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirie. Nĩ ndoigĩte kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ andũ kuma bũrũri wa Canada, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũndeithia. Wona ndarĩkia programu ĩno nĩ tũkwaranĩria na ũmwe wao, na nĩgetha tondũ nĩ akorwo mĩtambo-inĩ mũno, rũciũ atũtongorie na mahoya na atũtongorie na word of encouragement. Maũndũ macio merĩ nĩ ngũmũtarĩria na nĩ ekũnyita, na nĩ tondũ thimũ rĩngĩ no yage gũthiĩ through either rũciũ kana Wednesday, no tũmũhũrĩre thimũ kuma wabici ya Theophilus TV, na tũkũmũhũrĩra na raini ĩyo nawe ũkũhũthĩra 0799211211, na ndĩretĩkia ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na nĩ ũgũkorwo wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe. Na ingĩkũ point ndũkae gwĩtigĩra na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo ũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai egũkwĩhokera, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũciũ Ngai angĩteithia tũkorwo nĩ tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Canada, no tũkorwo ningĩ mũthenya wa Wednesday tũtongorio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitithania maũndũ macio. Mũthenya ũcio ũngĩ hakorwo nĩ harĩ andũ ngũhota kũnyitia na ngũhota kwĩra marĩ bũrũri-inĩ wa USA, nĩ magatũnyitithania ũguo, matũtongorie na mahoya na word of encouragement. Mũndũ ũgwĩtwo na nĩ ngũmwĩra gĩtũmi kĩa word of encouragement, reke ndikarie mũno, twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũ-summarize mahoya marĩa tũrakoretwo twĩ namo, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thank you. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũriaga ũrogocwo ũrokugio. Ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ, nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro.
saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwathaci andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Twagũtĩĩa mũno Ngai witũ na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ithuĩ tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩkwĩnyihĩria mũno na tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũrakũririkania we nĩwe ũtũmbĩte ũguo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ watũmire mũrũguo oke gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha tũcokie thĩinĩ wa mũgũnda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona nyarirwo na nyarirĩka nĩ atoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe. Na nĩkĩo tũramwambararia na tũkoiga ti-itherũ nĩ mũrũ wa Ngai kũna. Aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Njire agĩtũthaithanĩrĩra na agĩtwarĩrĩria ũtukũ na mũthenya. Nĩ twahoya kũiguo nĩwe na nĩ twahoya gũtherio nĩwe na nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe. Thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ ĩtũthambĩtie na ĩgatũtheria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũkoretwo na ũtungata wa mahoya kiumia kĩu gĩthirĩte na tũkĩaria mũgambo tũkiuga tũkũrĩkĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ marĩkĩtie mbere na kũrĩ mararĩkagia ira na kũrĩ marĩkagia iyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Muoroto witũ nĩ ũmwe tu wa kũhera mehia ma bũrũri ũyũ Mwathani. Tũkĩreheraga mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa matũmĩte tũirigũrĩrwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ bũrũri ũyũ nĩ kwambararĩtio ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kwambararĩtio ngai cia Baali na ikonekana tarĩ cia irĩ hinya. Andũ nĩ mehokete mĩhianano na makoima wega-inĩ waku Mwathani makambĩrĩria kũrongoria ngai ici. Nĩ ũrakaragio nĩ mũndũ wothe ũinamagĩrĩra mĩhianano ona bũrũri ũrĩa wainamĩrĩra mĩhianano nĩ ũtiganagĩria. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tuonete mĩhianano ĩkĩambarario na ĩkĩnenehio mũno ona ĩgĩtũgĩrio mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũiguĩrĩre tha na ũtũrekere. Ithuĩ mũgambo witũ twĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ no mũgambo ũmwe tu. Atĩ tũtiĩohanĩtie na andũ aya marambararia mĩhianano na aya marahoya ngai cia Baali. No twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa marahoera mĩhianano na twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ngai cia Baali irambararĩrio. Ũguo nĩ twanyiha mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai witũ we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩgũthaitha tũgĩkwĩra tũrekere Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku we mũnene wa nene.
tuigwirire tha ni tondu wi Ngai witu na we niwe thayo witu na niwe maundu maitu mothe mwihoko witu ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuigwirirwo tha niwe muno ni tondu mihiana niwe hoetwo ni andu aria mari hinya na aria matari hinya ikahoithio ciana cia ngenge ona ciana iria ciĩyũĩ na iria iteũĩ no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha na nĩ ũgũtũrekera mawĩhia maya nĩ tũgahera nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Ngai nĩ tũgahera nĩ ũhoi wa mĩhianano mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũingĩrĩte mĩciĩ-inĩ ũrĩa ũtonyete makanitha-inĩ na ahoia mĩhianano makarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa wamũrĩirwo na kĩrĩa gĩtheru ona makaruta magongona makĩmenyaga nĩ gũthĩnja marathĩnjĩra ndaimono nĩ twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha kĩgongona gĩaku nĩ gĩthahĩtio na nĩ gĩthahĩte andũ nĩ moraganĩire kuo makaninanĩra kuo na makambarĩria ngai cia Baali kuo no nĩ twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani thakame nĩ itangĩkĩte ya mbũri kũngĩ gũkarutĩrwo magongona methithi mũno na mangĩ meruo mũno nĩ igongona nyingĩ Mwathani gũthĩnjagwo o mũthenya wa gatano nĩ igongona nyingĩ Mwathani gũthĩnjagwo o mũthenya wa kerĩ na kũngĩ wa gatatũ Ngai wakwa Mwathani wakwa itũra rĩa Kikuyu yothe gũthĩnjagwo mũthenya wa kerĩ muthenya wa Kiambuĩria gũthĩnjagwo mũthenya wa gatatũ Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa mwena wa Ruiru mwena wa Nathĩka gũthĩnjagwo mũthenya wa gatano maya nĩ magongona ũrutagĩrwo matakũgocithagia nĩ magongona ũrutagĩrwo matagũtĩithagia nĩ magongona mambararagĩrio ngai cia Baali na igathĩnjĩrwo na ikainĩrwo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ũthamaki witũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na wonanĩtie nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre mbara ĩno rĩu hakinyĩte handũ ona ahũria biacara makagaga time ya kũingĩra biacara-inĩ ciao nĩ tondũ wa gũthiĩ gũthĩnja ndegwa na ndũrũme na mbũri na thenge makĩrongoria mĩhianano atĩ nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao na nĩ ũndũ wa biacara ciao Ngai wakwa Mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha no tũrekere mũno tũtirĩ ho magongona-inĩ maya ithuĩ nĩ twĩyamũranĩtie nao githĩ gũtionekaga athuri athingu na magakonfirm athuri acio nĩ athingu gatagatĩ-inĩ ka mũhĩrĩga wa Ayahudi arĩa aigua Ngai mũno ũgatuĩka mũthuri ũcio nĩ mwagĩrĩru na nĩ wa gũtĩĩo Ngai kĩgongona kĩama no kamũtĩithia tĩithia athuri aya Mwathani marĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtĩithia atumia aya Mwathani marĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge matĩithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno nĩ kũndũ kũingĩ na kũingĩ tũmenyete ũrĩa magongona marutagwo na kũrĩa guothe kũgeragĩrwo na kũrĩa gũikaragwo no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai tondũ we nĩ ũtũraga muoyo githĩ tiwe watongoririe Paũlũ agĩthiĩ itũra rĩa Athene nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ naga kũiguo na andũ mamũkĩrĩra moiga arahunjia ngai cia mũkano nĩ warũgamire nake na akĩng'aũrania kĩgongona kĩa ngai icio Mwathani na athuri itũra rĩa Areopago makĩmũkĩrĩra na makiuga ũyũ nĩ mũndũ wa mũhuhu no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ wamenyekanire nĩ tondũ wa ũrĩa Paũlũ arũgamire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno na rĩrogocwo mũno ciana citũ cianake nĩ ikũra nĩ kũrutithio magongona methithi ciana citũ cia atumia na cia airĩtu nĩ ikũra ona atumia itũ no mekũra na anake aitũ Mwathani maririkane nĩ tondũ wa kũrutithio magongona methithi we Ngai wa igũrũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ thamakĩra bũrũri ũyũ no tũrekere mawĩhia na mawaganu marĩa monekete kuo mohoi wa mĩhianano thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũrũguo nĩ yaiganire
we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩrĩa waitire gũkũ mũhuro wa riũa nĩ yaiganire ũhoro wa ndirahũgĩ ũgĩthengio ũhoro wa nduturo ũgĩthengio ũhoro wa mbũri na thenge na ndegwa igĩthengio cikaga gũthĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ igatwaragwo ciĩng'ima ũrĩa itariĩ Ngai wakwa mwathani wakwa we ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa magongona maya ũgĩita thakame nĩ tondũ wa kwĩhoka mũndũ na gũtĩĩa na kwenda mũndũ na kũmũthaithanĩrĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twahera ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ twahera kona ciothe irutagĩrwo magongona matakũgocithagia magongona matagũtĩithagia umbũrania maũndũ marĩa mahithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya moko maitũ matikũnyitĩrĩra hoi mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao ona makorwo tumĩte nda-inĩ ĩmwe nao ona makorwo nĩ andĩra citũ kana nĩ amĩhĩrĩga itũ tũtikũnyitĩrĩra waganu wa ũhoi wa mĩhianano rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtihoithio mĩhianano nĩ arĩa marĩ igũrũ ritũ kana arĩa marĩ mbere itũ tũkũrũgama na kiugo gĩaku atĩ tũtikanainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiga we rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru we Jehova Jire mũthamaki wa thamaki nĩ twahera mawaganu maya mwathani tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho tuheo rwĩmbo Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria iboni tewano sana senyita ne muine todo kwena de na modene otomereria ne kalodo como daita bo enama o poderu na vedani Negeda para yo kira Botanere siana sianyu Omereria ibonite wano Siana sianyuita nyemuaine Todo kwena dena monene Otomereria nekora udo Tondo amero iyo inegoro Yamaega na meango Yakugarura korodo Omereria ibonite wado Siana sianyuita nyemuaine Tondo kwena dena monene Utomereria nekorodo Maudu maria nyonaga de mapugosi de ilerito Narekia vera wa ilerito Kaino kia ye via koigoro Omereria imonite wado Siana sianyuita nyemuaine Wado kwena dena monene Utomereria nekora udo Kaino keye via koigoro Nekaga dele ria matuine Mere agete geidevito Toke gozaga gaturume
Ngai kigongona gĩa ũthingu na ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ atumia mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ anake na airĩtu a mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Tũnyihĩte mũno tũgĩgũthaitha nĩgetha tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tunĩte maathani maku 10 Mwathani, ona tũgatigana na njĩra citũ cia ũndũire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũyũ ũmaraya nĩ wongererekete na ũkonekana tarĩ fashion. Nowe Ngai wa igũrũ nĩ ũrakarĩtio mũno nĩ roho ũyũ wa ũmaraya. Nĩ ũrakarĩtio nĩ roho ũyũ wa ũtharia, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũndutĩire ũira na njĩra nĩ kũrĩ kĩrĩma-inĩ gũthiagwo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũthiaga gwĩkwo na ĩtuĩtwo nyũmba yaku ya ihoero, no atĩ rũcinĩ marokaga kũrogota kondomu theri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njiguire ruo mũno na ndeciria mũno ũhoro ũcio, na rĩu kĩu gĩtingĩtwo kĩrĩma hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nyũmba yaku nĩ ĩthahĩte, cikaro ciaku nyamũre nĩ ithahĩtio nĩ roho ũyũ wa ũmaraya. Nĩ twahera mehia maya Mwathani, ona mawaganu maya Ngai. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia, ona tũkoina watho waku. No nĩ twahoyo tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma ithuĩ tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ ciĩko nyingĩ ciĩ magigi ndutĩirwo ũira na ngacigua na matũ makwa, kũngĩona ngamaka ngoragio ũũ nĩ atĩa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũrarekereirio ũtungata ũyũ wa mahoya ma kũhera mehia, tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona wabici cia makanitha nĩ ciaganĩirwo. Nĩ kũrĩ airĩtu manyitĩire nda mawabici-inĩ maya, nĩ kũrĩ atumia nĩ manyitĩire nda mawabici-inĩ maya ma makanitha, na magathiĩ magaciruta, rĩu ningĩ ihĩtia nene rĩkonekana rĩa kũragana. Nĩ twahera maũndũ maya Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marutĩte ũira ũyũ, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ na ruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, na angĩ magakorwo me victim ũndũ-inĩ ũcio Mwathani. Nĩ kũrĩ marĩpĩtwo na manyitĩtwo na hinya wabici-inĩ cia makanitha, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũrekera mawĩhia na mawaganu maya Ngai. Nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ njiguĩte maũndũ methithi ona maũndũ me magigi, no tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ maya mothe mekĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, tondũ roho waku mũtheru ndangĩka ũguo. Maũndũ maya mothe mekĩtwo nĩ tondũ wa mũndũ ũtaragwĩtigĩra, no taretigĩra ũtheru waku. No nĩ twahoyo tũrekere Ngai, nĩ twahoyo tũrekere Mwathani. Roho arĩ na maithori nĩ tondũ no kũgirĩka aragirĩka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ twĩ ciana ciaku, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na arĩa mareka ciĩko ici ciĩ magigi. Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya wa arũme kwa arũme na ihiko cia arũme kwa arũme, ũkarakario nĩ ihiko cia atumia gwa atumia. Tũrekere ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ makũrakarĩtie. Nĩ ũrakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ũkarakario nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, na ũkarakario nĩ ũhoro ũyũ wa Sodom na Gomora. Ũkaigua ruo na ũkaigua thithi nĩ tondũ nĩ andũ arĩa wĩyũmbĩire na moko maku makũgarũrũkĩte na makaga gũgũtĩĩa na makaga gũkũgocithia. No nĩ twakũhoya ũtũiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo wĩkĩirwo maũndũ maya, na maũndũ maya nĩ mekĩirwo igongona-inĩ itiganĩte,
no turekere tu Ngai kigongona gĩa ũthingu na ũtheru. Turekere we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku. Turekere tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa matu mekĩte maitho-inĩ maku. Tumaiguĩte maitho-inĩ maku. Mahĩtũkĩire tũnua-inĩ twitũ. No turekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti-itherũ waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. No roiga nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na rĩu nĩ ũratũthomithirie na ũranjarĩria na mũgambo mũnene mũno Mwathani. Atĩ ihoya rĩrĩa tũkũhoya nĩ ũkũigua. Ũrĩa tũgũgũthaitha nĩ ũgũthaithĩka. Nĩ tondũ araika nĩ maharũrũkĩtio nĩgetha mehie thĩ. No nĩ ũmerĩte marũgame nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Wambe woe kĩrĩmi wĩkĩre andũ aku arĩa athingu nĩgetha magĩe na rũũri. Na nĩgetha ndũkae gũtwĩhia Mwathani. Ti-itherũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Ona arĩa mekũgarũrũka na arĩa moimbũrĩte mehia mao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai wohanagĩra. Wĩ Ngai ũiguaga tha. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthambia na nĩ ũgũtũtheria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha na nĩ ũgũtuohera. Tondũ nĩ twahera maũndũ maya mothe Mwathani na twamagweta kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ithuĩ nĩ twanyiha mũno tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũherete mawĩhia maya Mwathani, angĩ maraigua matũ mao makararaka. Angĩ mamaragia makarĩra maithori nĩ kũrigwo megwĩka atĩa. No nĩ ngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa metĩkĩrĩte kumbũra na kwaria maũndũ maya. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa andũ arĩa twaranĩirie nao mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngenete nĩwe nĩ tondũ wa andũ arĩa maherete. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa meraini-inĩ metereire njarie nao. Message ciĩruo na ciĩthithi mũthamaki wa thamaki. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia. Kũngĩkinyanĩra nĩ wonete arĩ wega ũhũthĩre ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra ũrĩa ũkwenda. Na hinya waku reke wonekane. No ndahoya kũhithwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe. Na ciothe cia ũhoro wa ma nĩ ngũkena na ngamenya mahinda marĩa Isiraeli makĩraga iria itune. Barabara ĩrĩa wamaturĩire thũ ciao no ciendaga kũmĩgera. No tondũ ndĩarĩ yao nĩ wamathikanirie na maĩ. No arĩa maturĩirwo njĩra nĩ makĩrire na magĩkinya ũrĩa wendaga makinye. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Njĩra ĩno ũndurĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke ngũtungate na ngũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũrĩa ũkũnjĩra njĩre andũ aku nĩguo ngũmera. Ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga. Nĩ ũrakarĩtio nĩ waganu wĩ makanitha-inĩ. Nĩ ũrakarĩtio nĩ atumia marutĩire nda makanitha-inĩ. Nda cia mapasta, cia maaposto, nda cia maevangelist na cia nabii, na cia mareverend, na cia mabishop, cia maarchbishop. Wewe Ngai nĩ ũrakarĩte nĩ ũndũ ũyũ. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Turekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai mwene tha na mwene thayũ na mwene gĩkeno. Waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Ririkana gũthĩnĩka kũrĩa ũrathĩnĩkire mũtharaba-inĩ. Ririkana kĩgeranio kĩrĩa gĩothe ũrageririo nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Turekere Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũthambie tũthere no reke twĩtĩkĩrĩke kũna. No reke tũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Kĩgongona kĩa hema ya gĩtũngano. Twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ tũherete waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ihiko cia atumia gwa atumia. No ũhoro ũyũ wa Sodom na Gomora. Tũrekere Ngai. Nĩ twĩtigithũkanĩtie nao. Tũtikwĩyohithania nao. Tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuheo rwĩmbo nigetha tuthie ũndũ-inĩ ũcio. Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũkĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ kũrĩ na mũrango tũringaringĩte na ũgatũhingũrĩra. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gũgũtarĩria tũragũtarĩria ruo rũrĩa twĩ naruo. Nĩ tondũ wa mawaganu tuonete, mawaganu tũiguĩte marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, marĩa tũtagwetaga makanitha-inĩ marĩa tũhete tũhunjagie, marĩa tũtagwetaga nĩ tondũ mamwe nĩ ithuĩ twĩ namo, marĩa tũtagwetaga nĩ tondũ nĩ andũ a hakuhĩ mũno na ithuĩ me namo. No nĩ tũkũhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrekerwo mawaganu maya Mwathani, tondũ nĩ tũkũmagweta mbere ya kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru na nĩ tũmagwetete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno.
Bururi uyu mwathani andu ni moragitwo na magateo, andu ni mageretwo ngero, andu ni matigitwo, ciana ni itigitwo ire cia ndigwa, atumia ni matigitwo matari athuri, athuri ni matigitwo matari atumia, atumia ni matigitwo matari ciana, ciana igatigwo itari na manyina. Thakame tari ndu ikite ni itikite bururi-ini uyu. Ni twahera mehia ma thakame no, ni twahera mawaganu maya Ngai. Thakame no ni itikite mwathani, na muruke wayo ugagukinyirira giti-ini giaku gio thingu na gio theru. No ni ndahoyo tuiguirire tha muthamaki wa thamaki, ni tondu marakara maku ni maingi na ni urakaritio ni ithui. Twarugama turi athuri mahoya ma hwaini, twarugama turi athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge mahoya ma hwaini. Turi bururi-ini uyu witu wa Kenya, ona turi na aria turi nao a mabururi ma nanja, aria Ngai kigongona kia manyitagirira wira waku. Na turamatara ithenya-ini ria Ayahudi aria aigua Ngai, na aria mathikagira Ngai na makamrumirira mugambo wa Ngai witu. Andu aya othe mari atumia, mari anake, mari iritu, mari ciana cia ngenge, mari bururi-ini uyu na mari mabururi-ini ma nanja na ni aigua Ngai, ni tuherete mehia maya mwathani ma thakame ino itikite. Ngai ni urakarite ni ciana gutigwo ci cia ngoriai, ni tondu wa andu magitunywo indo na andu makienda kwiyaramiria migunda, ni tondu wa andu magitunywo indo na magitunywo biashara ciao na magitunywo nyumba ciao. No ni thengio Ngai wa iguru ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka. Ithuĩ tutiĩyohithanitie naya maitĩte thakame, ona korwo twi matũra-inĩ mamwe ma maria maitĩtwo thakame. Tuiguĩrĩre tha ni tondu twi wĩra wa moko maku. Tutinyitanĩire nao na tutingĩyohithania nao tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo na andũ arĩa aganu. Tutiĩkĩrĩtwo icoki rĩmwe na andũ aya iti thakame. Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria no twamũkĩrie twakaya, ni tondu ni kuri na ruo nene mwathani, ni kuri na maithori maingi magukinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thingu na gĩa theru, ni kuri mukayo na mucakayũko munene wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mbugĩrĩrio nĩ ĩgĩte thĩ yothe, mbugĩrĩrio nĩ ĩgĩte bũrũri ũyũ mwathani ona matũra-inĩ ni tondu wa ũragani. Ngai turekere no tuiguĩrĩre tha. Ni twahera mehia twi thĩinĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twahoya tuthambio na tutherio na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Tuiguĩrĩre tha wa ũragani ũyũ mwathani. Angĩ moragĩtwo magĩtunywo atumia, angĩ makoragwo magĩtunywo athuri, angĩ moragĩtwo magĩtunywo ciana, na angĩ moragĩtwo magĩtunyana ciana, angĩ moragĩtwo magĩtunywo mĩgũnda, na angĩ magĩtunywo nyũmba ciao. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa thingu na gĩa theru. Na tondu marakara ma mothe ni magukinyĩrĩire we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, turekere Ngai no tuiguĩrĩre tha. Turekere muthamaki wa thamaki tuiguĩrĩre tha Baba, tuthambie tuthere. Ni tuonete ũragani ũyũ na maitho maitũ, ni tuiguĩte mbugĩrĩrio ĩno na matũ maitũ, magũrũ maitũ no makinyangĩte kũrĩa thakame ĩno ĩitangĩkĩte. Tuiguĩrĩre tha Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuiguĩrĩre tha we Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Turekere mwathani ni ũndũ wa thakame ĩno ĩitĩkĩte. Ni maũndũ matatũ marĩ magigi marĩa twambĩte kũrũgama namo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ marĩa warĩtie na mũgambo waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Na rĩu tondũ nĩ twamarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
ithuĩ tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ twahera Ngai mũrigo ũyũ tũkuĩte tarĩ ithuĩ na tarĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya tũkuĩte na njĩra nditũ na njĩra nene Mwathani na nginya tũkagĩa na gĩikaro na tũkagĩa na meciria ma kwambata kĩrĩma na kwaga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ Mwathani nĩ tondũ na ithuĩ ngoro citũ no kuura iroira no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũtũthikĩrĩirie we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waiguire Esteri we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waiguire Moridekai we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ waiguire Danieli rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen tũheo rwĩmbo igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Jehova marikia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ nĩguo gũgakenwo nĩ njamba
Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũgũkinyia hau ũhoro wa phase 1 ya mahoya, tũmĩte ũguo nĩgetha andũ manyite, nĩgetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ o wa mahoya. Tũtigũtigithĩria na tũtikuma maru-inĩ, na rĩu mũmenye nĩ matharaita tũreoha, nĩ tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Efeso ũhoro wa matharaita ma mbara nĩ ũkũmanyita wega na nĩ ũkũmataũkwo wega, nĩ tondũ twĩ ita-inĩ na tũrĩ ita rĩa Jehova, tũrĩ a mwena wa ita rĩa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa andũ metĩkĩrĩte kwaria, na andũ makaria nginya maũndũ mangĩ magakũmakia, na andũ makaria nginya maũndũ mangĩ magakũinainia, na ngona nĩ hararĩ na bata kwaria ũndũ ũyũ, nĩ hararĩ na bata kũingĩra mahoya-inĩ maya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ kũrĩ atumia maragerera ruo-inĩ nĩ tondũ athuri ao me magongona-inĩ matiganĩte, na maiguĩka nĩ maranyitanĩra na mahoya maya makarumwo mũno, na tũgakĩrumanĩrio hamwe nao na tũgakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mũrumanio na korwo no arumane biũ-rĩ, na tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩrĩire-rĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Mbica ĩyo kũratuĩka ti clear. Mwathani arogocwo mũno. Na ndũkamake nĩ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo, nĩ mbara iria ũragerera thĩinĩ wacio, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na nĩ tondũ wa mahoya maya. Na nĩ ndamwĩrĩte o mbere nĩ mekũgĩa na challenge, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ abataraga kũ-prepare andũ ake psychologically. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa andũ tũkũmiti nakĩo kiumia gĩkĩ, na no tũkwarangia nao magereire ruo-inĩ, maruo-inĩ mamwe ma marĩa tũgwetete, na tũtitinda tũkĩmarehe screen-inĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra maũndũ 1 2 3. Reke ngorwo ngĩmiti nao wabici na tũkarĩkanĩra nao. Nĩ kũrĩ atongoria makanitha magĩrĩire nda makanitha-inĩ na ndati ciao nĩ cia tungatĩri ingĩ nĩ cia athuri a kanitha. Nĩ kũrĩ angĩ marutĩte nda cia kanitha cia kuma kanitha-inĩ, maũndũ ta macio. No Ngai witũ nĩ ahotanĩte, na nĩ ndĩrakenire mũno mũno nĩ mũtumia ũmwe kumbũra na kuga we nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire gĩkundi kĩa lesbian kanitha wao, na nĩ araigua nĩ anogete nĩ ũhoro ũcio. Ti nĩ araigua, nĩ anogete nĩ ũhoro ũcio na nĩ arenda kũhonoka, na ndĩkĩmũhoeire na Ngai agagĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na aroiga we ndangĩtigĩra gũcare. Ũndũ ũcio ũrangenia mũno, ndingĩtigĩra kuga tondũ wa ciana iria tũthũkĩtie, tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte, atumia arĩa tũthũkĩtie ene. Mwathani arogocwo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. No ngenete nĩ athuri arĩa metĩkĩrĩte kumbũra. Ithuĩ tũkoragwo twĩ gay, no tũkoragwo na mĩciĩ, no ĩ hau ceremonial nĩ ũndũ wa kwĩhitha. Ũguo na tondũ ti ithuĩ tũhonokanagia nĩ thakame ya Jesu Kristo, nĩ tũkũbatara mahoya maingĩ mũno makĩria ma ũrĩa mũreciria, tondũ to gũkũ tu Kenya, nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao kuma mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Nĩ kũrĩ andũ twarĩtie nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũra matiganĩte. Ona ũkamaka mũno waigua mũndũ harĩa arĩ
waigua mundu haria ari level ĩrĩa arĩ kanitha-inĩ na ciĩko iria areka tomo makirie muno tondu ni ndimũĩ na nĩ ndamuhoire akihonoka tene muno na njĩra oima gũkũ nĩ athire bũrũri wa nanja Jeremani na gĩkora gũtikaragwo ũrĩa Kenya gũikaragwo na rĩu ona anyona screen nĩ atĩ ngĩhunjia ambirie kũrĩra tondũ nĩ oĩ ũguo tiguo ndamũbundithĩtie na nĩ oĩ ũguo tiguo wendi wakwa ũngĩkorwo tariĩ na nĩ wega nĩ tondũ wa mũtumia ta ũcio kana mũirĩtu ta ũcio kũruta wĩra ta ũcio na njĩrire ndamũhoire ekanaga Sunday school kanitha-inĩ ũmwe wĩ Gĩthũngũri itũra rĩa Ngoci na njĩra arĩ class 7 na akĩhonoka na akĩrũmia no Ngai akĩmũhingũrĩra njĩra agĩthiĩ mabũrũri ma nanja no ũndũ ũcio ndiabuatire na ndiamenyire na ndikũmũmenyaga no ũrĩa kĩndarĩirie wega ũrĩa gĩthomo kĩahanaga na ũrĩa gĩatariĩ ndaririkana na ndagĩkena mũno anjĩra ũndũ ũcio nĩ ũmũrĩrĩtie mũno na nĩ iguĩte tha mũno agĩkora ithuĩ no tũrũgamĩte no tũrakĩhunjia Jesũ witũ nawe nĩ acokire na thutha no ena mũtumia ena mũthuri ena twana tũtũ twĩrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai arathiĩ ekĩte na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta mũndũ kumbũra mehia na gũtirĩ ũndũ ũngenagia ta mũndũ kuuga nĩ ndekaga ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno no harĩ mũthuri thomeire kiugo kĩ haha akĩnjĩra nĩ atunyĩte ciana cia mwarĩ wa nyina mũgũnda tondũ mwarĩ wa nyina nĩ akuire na njĩra haha gĩtarũ haha Kikuyu na ũndũ ũcio wanjĩkĩra kĩeha mũno na wanjiguithia ruo mũno na njĩra maũndũ mangĩ ona ndigũtinda ngĩgweta no kũrĩ maroimbũra mehia ma kũruta nda mehia ma kũragana no kera Ngai nĩ thengio nĩ kũreka njigue maũndũ maya na matũ makwa andũ arĩa maratunyana mĩgũnda ĩyo yanyu ona ciana cianyu itiĩgaya Ngai nĩ ekũreka ĩkire ihoru na ĩtigwo ĩ maganjo nĩ ekũreka ĩtikire ihoru na mĩgũnda ĩyo ĩtigwo ĩ maganjo na mũtiĩthiĩ mũno ũguo ihinda rĩa kwĩrira nĩ rĩrĩ ihinda rĩa kumbũra nĩ rĩrĩ rĩrĩa wona tũburi twaingĩra mũciĩ kona mũtumia nĩ akua mũthuri nĩ akua mwanake wake ũrĩa mũkũrũ nĩ akua mwana wake ũrĩa mũkũrũ mũnyinyi nĩ akua kana ka mwarĩ nĩ gakua mwarĩ nĩ akua wĩyũrie kĩũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩingĩ Mwathani arogocwo na tondũ ona mathaa maitũ no mathiu na nĩ ngwenda gũthoma kiugo gĩkĩ na no tũrakĩhutĩtie mũthenya wa ira no tũtirahutĩtie raini ĩyo thĩinĩ wa Isaia 5 kwambĩrĩria kamera-inĩ ka 8 na ndakwĩra nĩkĩo kiugo kĩrĩa nyambire gũthomera mũthuri ũcio nĩgetha aigue ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai arenda na Ngai ndarathaitha andũ na ndĩmwĩre wega niĩ ndihunjagia nĩgetha kanitha ũingĩhe andũ kana ũihũre andũ hunjagia andũ mahonoke na mamenye Ngai tondũ ndirĩ ho gũthara na andũ tona ingĩkĩmũroria kwa andũ a Ngai wendi wakwa nĩ andũ mahonoke na moimbũre mehia na mawaganu mao noguo nĩguo ndũrĩte na kũrĩa ndungataga nĩ kũĩkaine ũguo
Teke tuthome kiugo giki nigetha ndagika citu itigathire tutathomete kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 8 Isaia 5 kwambiriria kamaraini ka 8 mugambo uria twaririe na muthuri ucio mathaa ma kiroko. Mandiko maroiga atiriri ndimwirire atiriri onawe ngwire uthikiririe kaĩ andu aria maikaraga makĩingaingĩhagia nyũmba ciao marĩ na haroi o acio mongagĩrĩra mĩgũnda yao nĩguo ĩnyitane ta ĩrĩ ũmwe o nginya hakaga handũ ha gũtigĩria arĩa angĩ nĩguo magĩtũre marĩ oiki kũu bũrũri ũcio. Anjũririe atiriri na kuma mathaa ma kĩroko haha njatha-inĩ, Ngai kakũrĩ kiugo ta kĩu ndamwĩra gĩkuo nĩ ũtathomaga, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga akagũra mũgũnda haha, akagũra kaploti gaka mariganĩtie, akagũra kau mariganĩtie, akagũra kau matiriganĩtie. Ũrĩa wĩ harĩa ngĩrega rĩ, nĩ ithuĩ kĩrikana rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Naboth akeherio nigetha mũgũnda ũnyitithanio na mũgũnda wa mũthamaki kana na mũgũnda wa gĩtonga. Na ũhoro ũcio wa mĩgũnda rĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ tũkũmũthomithia nigetha waigua nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtunyana mĩgũnda, ũthiĩ na mbere na gũtunyana mĩgũnda. Waigua na mbere nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũingata mũirĩtu ũrĩa ũrahikĩtio nĩ your brother, to your brother nĩ akua ndakagae mũgũnda. Na ndakũrio na gwitũ twĩ victim, tũrĩ maya ko hana ũguo waingatire mwana wa mũriũ, mũtumia wa mũriũ. Ũndũ ũcio no ndĩraũbuata kwanja tagitwo nĩ akũrire na ndarĩ na hinya nĩ ngũmwĩra. Mwathani arogocwo. Mandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, Jehova mũnene wa ita nĩwe wanjarĩirie ngĩiguagĩra na matũ makwa niĩ mwene akĩnjĩra ũũ, ti-itherũ nyũmba nyingĩ nene na ikagĩra igatigwo ikirĩte ihoru. Nĩ tũraiguanĩra andũ a Ngai, ciagĩte andũ a gũcikara. Nĩ manyũmba maigana ũguo mamerereirwo nĩ nyeki, maigana atĩa ũĩ mamerereirwo nĩ nyeki, magĩte nginya andũ a kũmaikara, ona magĩte nginya mũndũ wa kũmarĩmĩra haha mwena-inĩ, nginya mũrango-inĩ ũkĩingĩra no nyeki. Ona nyũmba ĩyo ũngĩhingũrwo mũrango nĩ ũgwĩtigĩra kũingĩra tondũ yatigirwo ĩiganjo nĩ mandĩko. Mwathani arogocwo. Na ndaria kiugo kĩu nĩ tondũ wa andũ arĩa mokĩte moko, andũ very serious, na warora mũndũ ũcio kona ti-itherũ mũndũ ũcio nĩ eharĩrĩirie gũtungata Ngai. Ta kũrĩ ũnjĩrire egũcokia plot ya mwarĩ wa nyina na thogora wa ũmũthĩ, neke mathabu nginya mbeca iria arogotete plot-inĩ ĩyo tondũ nĩ yarĩ njake acokerie ciana icio. Ndamwĩra nawe nĩ wongerera matukũ maku ma gũtũũra thĩ. Ũguo nĩguo Zakayo ekire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciagĩte andũ a gũcikara nyũmba icio. Mwathani arogocwo. Tareke thome kamũra-inĩ ga 10. Nĩ ũndũ rĩ, mũgũnda wa ĩka 10 wa mĩthabibũ umithio waguo ũrĩtuĩkaga o ta wa bathi ĩmwe, nacio mbeũ cia kori ĩmwe umithio wacio ũrĩtuĩkaga o embe ĩmwe. Wagĩte umithio tondũ wa gũtunyanwo. Reke njokere rĩngĩ nĩ Isaia 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 8. Na nĩ gũtiriha tũratiriha ũhoro wa mahoya marĩa tũkoretwo namo last week nigetha tũgĩe na ũhoro ũyũ ũngĩ. Na ũngĩgakũrĩka ũmũthĩ kũringana na ũrĩa Ngai aratũteithia rĩ, rũciũ rwĩkuo no tũtigũteng'eria maũndũ. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ andũ arĩa maikaraga makaingaingĩhagia nyũmba ciao marĩ na haroi, o acio mongagĩrĩra mĩgũnda yao nĩguo nyitane ta ĩrĩ ũmwe. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, tareke athome handũ hau Bishop na ũnjĩtĩkĩrie. Ndamona ngũkũnengera irĩkanĩro 2 cihumbĩke ũhumbũrie.
kunegira ikinene na giki kingi na kiria kingi kuona gikwagiriire na gia githungu. Kai Mwathani arogocwo. Na atumia ni atunye migunda itigitwo ni athuri yao. Ciana ni nyingate migunda itigitwo ni maithe, na mucoke muge tutiriguriirwo ati Ngai ni egukena ni ithuĩ. Ngai ndarona bũrũri wĩ thayũ. Ni kanua koigaga Kenya ni bũrũri wa thayũ, no ciĩko itirĩ thayũ. Na andũ othe maigue, anene maigue, athamaki maigue, athĩni maigue, itonga ciigue, gũtirĩ thayũ. Ni kanua koigaga gwĩ thayũ. Mwathani arogocwo muno. Tukinyĩtie handũ a Ngai. Rĩngĩ nĩ njaragio na ni ngariganĩrwo. Tũgũcokagira kamũraini ka 8. Kaya andũ arĩa maikaraga makaingĩingĩhagia nyũmba ciao marĩ na haroi, o acio mongagĩrĩra mĩgũnda yao nĩguo nyitane ta ĩrĩ ũmwe, o nginya hakaga handũ ha gũtigĩria arĩa angĩ nĩguo magĩtũre marĩ oiki kũu bũrũri ũcio. Wenda gũtũra wĩ wiki iganjo rĩa thoguo. Nikĩo no thiaga ogo-inĩ kũgĩra mĩhianano. Nigetha wĩingate andũ acio. Ndũmenya nĩ kũrĩ andũ marutũrũragwo mũciĩ na maroho. Tatharia message cia Jenga cia Lama Aljaz. Sidriet. Nĩ kũrĩ andũ maingatagwo mũciĩ na maroho. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita niwe wanjarĩirie ngĩiguagĩra na matũ makwa niĩ mwene, akĩnjĩra ũũ, ti itherũ nyũmba nyingĩ nene na ikagĩra igatigwo ikirĩte ihoru ciagĩte andũ a gũcikara. Nyũmba cina nginya underground citigwo ciagĩte mũndũ wa gũcikara. Mwathani arogocwo mũno. Citigwo ciagĩte mũndũ wa gũcikara nyũmba icio. Ukona kinyumba kiari kinene kia maturubare kuigwa kiria ri kiari kiang'ania gikuririrwo ni nyeki na nyamũ ingĩ cio cia green. Ndi twaciĩtaga atĩa thukuru tũgĩka science? Ika cio twaciĩtaga mold kana ndingĩririkana. Tũimire thukuru tene ni modelito. Atĩ na nyinyi mwekirwo atĩa? Ni matunyagwo na ni modelito na ni matunyĩtwo mũgũnda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai andũ a Ngai. Na nĩngenete, ngoro yakwa nĩkenete tondũ program teno hangĩonekaga andũ erĩ tu a kũingĩra muoyo-inĩ wa tene na tene, mwĩna wĩra mũraruta. Na Ngai nĩegũtwĩhokera ũndũ ũcio ũngĩ. Ngai nĩegũtwĩhokera wĩra ũngĩ angĩkorwo nĩ harĩonekaga andũ erĩ tu kana mũndũ ũmwe tu. Mũndũ agokaga kwĩra agakwa tondũ rĩngĩ thikagĩrĩria maũndũ ngaiguaga matũ nginya nĩ mahiũhire ona thimũ-inĩ, na ndĩ na raini nene andũ itahũrĩire thimũ na andũ njigĩte pending na nĩ ndĩmũhoire na ndĩramenya no gũthiĩ na mbere na kũhoya na no ngũmũhũrĩra thimũ mũtigakue ngoro na mũkirĩrĩrie tu. Nĩ mwaki wakanire na mwaki wĩgwakana rĩ wambaga kũhoria ũrĩa mũhiũ. To Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ Ngai nĩakwĩhokeirie ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra tũtware ũrĩa bũe wengĩ nĩ Ngai. To hena ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ harĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. Hena wĩra ũngĩ Ngai egũtũrutĩra. Na andũ nĩ marĩrĩte maithori nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩyo na nĩ waigua gatigwo ĩ maganjo atĩ nyũmba ciao igatigwo ikirĩte ihoru.
nyumba ici gutigo ikirite ihoru tondu ni maandiko. Uguo wona wambiriria guthika mwanake waku uria mukuru, wona ete makara na kanyui kage kuhona karengo kau kage karengo jihadhari sana. Ni ndonire umwe wathire gutema irigo uguo uria mundu atemaga irigo atunyite mwara wa nyina mugunda, banga ukihitio kimutema kuguru hanini muno kimukarara akira thakame muno kuguru kugwituka no guthire kuoho ruo muthire irima mugunda uria rwagira ri ni autiganirie hau nyumba etwikite iganjo. Ngai witu ndamuririkane andu na murekie kiria munyitite nigetha twirathibirwo ni Ngai. Mwathani erogocwo muno. Bwana asifiwe. Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni mutugi. Andu aria maikaraga makiingaingihagia nyumba ciao mari na haro, mari na haro. Andu angi norona mena manyumba manene muno na maria tongu muno na magithi na makari manene ni gutunyana ni uici. Na Ngai atuteithie tutikana tunyane kindu. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu ni atuhuthirie muturire, na wetikira kuhuthirio muturire ni Ngai, cokia kiria wina kio kiene tiri kwanja no uri kwaragiria ona witoro nyumba-ini iyo ya ngorofa ugakoma ukarota nyumba igithiururuka irathiuruka tondu ti yaku na mugunda ucio wakite ti waku. He mwana wa ndigwa urarira handu, he mutumia wacainithirio maratathi handu atoi tondu mukuru akirwo ni mbeca cia kuru arathi kuoya maito mbeca cia kuru ni iroimire ici muraheo ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni njega cio no nigetha uheo ri ukunena kibande giaku no saine haha neguo riu cucu witu tondu guthoma ri mamu anyu tondu guthoma ri ndaramenya ni maratathi maru aracainirie ati ni agreement ni endia mugunda agakihura kirore na namba cia kibande gikabandikwo hau. Mugukua miaka itari mikinyu mutikirie 56 years. Andu aganu matikiragia hau no twirie ona ma comedians maria mathakaga na ritwa ria Ngai mutwirie na ndoe marehitha kiugo-ini kia Ngai. Mwathani erogocwo muno. Ngai witu ni ateithia andu magaruruke. Ngai witu ni aguteithia we uraigua wenda kugaruruka ndurathaithwo ni mundu, wenda guikara na indo ciana ikara nacio ndurathaithwo, wenda gucokia sakae gutiri mundu wa muthaithire ni gutua tuire matua mega na marumu akiruta mitugo ta ya kihi kuruta iratu akahaica muti iguru ni tondu wa uhonokio akiona ndikuigua thoni andu amwe ndi mutongu ona matieciragia ni oiko haica muti we no tondu uhonokio ni ukinyire njaga wake akiuga nuthu ya indo ciakwa nguhea thini na andu aria ndunyite ni ngucokia. Nake Jesu agitumura kanua thini wa mucini wa Zakayo akiuga onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi. Mwathani erogocwo ati muru wa mundu ndokire ni undu wa undu ungi tiga gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Ni ihinda ria andu maigue kiugo kia Ngai na mathikire mugambo wa Ngai. Ti ihinda ria andu kubanga tumaundu twa wana tuorimu tuokigu andu ni mabange maundu magima ma gutungata Ngai. Mwathani erogocwo muno. Andu Ngai mathaa maitu mathira.
nitukugayana gatagati-ini ka athuri na atumia. Atumia othe nitugukorwo twi mahoya-ini kuma rucio rucini mathaa ma muthenya, mathaa ma muthenya. Ukamikaga sure ndwihingite na wahota kwihinga wihinge. Ukamikaga sure ni wahoya muthenya mathaa matatu. Mutumia athuri thikiririai na munjigue wega. Korwo ndetikirika ni inyui athuri aria aigua Ngai, tukuingira nduma-ini. Gideon arutire igongona utuku na akiamukira thamaki. Mwathani arogocwo. Mbara ikihotanwo iguru ria mundu gwitwo Gideon. Anengerirwo andu a muhiriga wa Lawi, andu aroraga uguo andu 300, na Gideon athurite andu 32,000. Athia manira ringi magicoka andu 22,000 magitigara 10,000 akirwo matware haria rui. Amatwara haria rui, akirwo aria mekunywa mai haha andu meragwo ati aria mekunywa mai ni aria mekunywa mai ta ngui maigwo mwena uyu niguo mandiko moigaga, na aria mekunywa mai na ruhi maigwo mwena uyu. Aria mari na roho wa umara aria mathiaga mbara nigetha matunyane indo nio manyure mai ta ngui, nigetha matunyane indo na matunyane atumia, nikio macokithirio. No aria mathiaga ita ni tondu wa ruo rwa Isiraeli magikorwo na ti andu mena ciuga, ona ti andu mena hinya. Mwathani arogocwo. Gideon amaruthiririo uguo nake akimaira ati tondu mandiko maiga ona matiari na hinya wa kurugama itena ria rikia ria migwe. Akirwo ni Ngai Gideon, ni Ngai wa andu aria urathie gukora, na ni Ngai wa andu aya ndathura. Ngai akigarura nimi ciao agiciikira rwimbo rwa Alawi, maiguikaga tari andu makiri na magana, na Gideon akihotana. Uguo mbara ya Gideon ikurugwo utuku. Muthuri we igua utuku utanakoma thaa 3 na ndukahoe na kinyatha. Hau nyite muno we muthuri na ndukahoe utethambite ona we mutumia taguo. Ni ugokira ni wira, ugokira thaa 6 ugekira kamubuto gaku wega na gacati gaku wega, ugathi nyumba-ini ya metha-ini ukahoya no kone ndagika 20 kana ndagika 20, na Ngai witu ni egututeithia. Utuku hoya maita meri kana matatu wahota, tondu ni twaingira mbara-ini na ni twaingira ita-ini, na ndiu kana ni mwanyita andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atumia ni muiga amen, twi hamwe hihi. Ni muthenya aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi-ini wa Kenya, na no kuona mahoya ma makiiyirwo ni turi aneme aria maturagwo ni gwiciria na aria maturagwo ni guthirima-ini gutwiria kirira kwi Ngai. No ukimenya ithuĩ ni ithuĩ original, uguo ndukaigue wina thina. Uguo atumia othe maingire mahoya-ini kuma rucio rucini, hoya maita 3, utehingite kuria na kunyua kana wihingite kuria na kunyua wenda. Athuri ngirai mbara-ini ya utuku, magongona maitu tukuruta utuku. Na wahota kuingira mbara-ini no utuku, wiigue hoya maita 3 utuku, atumia mahoya maita 3 muthenya. Kana na athuri mahota kuhoya meri mahoye. Mwathani arogocwo. Uhoye 3 utuku ma kuigua na ria rucini rimu hoye 4, hau ni nguriganirwo, nigetha mothe moke maita 7. Na ndirona ma message cia athuri, ndona Simon Muiruri na ungi kathuri morire kanitha, ndona tutikoragwo turi aingi. Mwathani arogocwo muno. Ngai to murathime muno. Atumia ni nyuta thikiririai, mutikahoe na night dress ona muthenya, mwithambei wega. Othori ingikwira turathi gutungana na Uhuru Muigai wa Kenyatta wihumbe wega ri no thondeke gacuire gaku wega ri, jitengeneze mzuri,
tunaongea na mkubwa wa wakubwa, mthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Na ndamurire kiria ni kiambiriria. Ihoya riria turahoya ni Ngai etikire gukorwo ari hamwe na ithui, just only that. Na tukae kuhura thimu urie turambiriria atia, turarugama na maandiko mariku, wi mugi maandiko-ini. Ungitio maandiko ma security ni ukuneana, maandiko ma ugitiri ni ukuneana. Ungitio maandiko ma kirathimo ni ukuneana. Ungitio maandiko ma kuruirwo bara ndugukineana, makiri kuo. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na inyui na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mugie na ũtukũ mwega na mũrathimwo nĩ Ngai na mũikario nĩ Ngai. Nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyui. Na nĩtũgũcoka twarĩkĩrĩria ihoya rĩrĩ rĩa thikũ 7 nĩtũkagĩa na igongona ritũ rĩa ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njeru othe marĩ nako, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge.